Karibu basi. President Uhuru Kenyatta araragia mwena wa Kamuru kuria aragithirie kiene uteti uria ukoretwo gikugerio tabarira ya waki wa muhunguru kaunti-ini ya Murang'a. Uhuru akauga ati muoroto wa tabarira ino ni kugashiria utungata wa maĩ kaunti-ini ya Nyairobi. Na ndio nasema saa ingine tunaleta siasa pahali ambapo hatuhitaji siasa. Hii ni maisha ya watu, na ndipo huo mradi ulikuwa upanue na tuweze kuongeza maji ambayo inakuja katika mji huu, na ndio kama shida hii ambayo mnasema mko naye tuweze kumaliza. Lakini na nataka niwahakikishie hiyo haitaharibu maisha ya wale ambao wanategemea hiyo maji pia. Uhuru augite tabarira iyo ya shilingi bilioni 3.7 iria irugamirirwo ni bengi nene ya thi ndiri na ucuke na no nginyagia ikinyanirio ta uria gwatanyitwo. Ile surplus ambayo inapotea wakati ya flooding, tuitap iingie Dakaine, na ndio wananchi wa Nairobi pia mji wetu mkuu waweze kupata maji ya kutosha. Kwa hivyo hawa wanasiasa ambao saa nyingine wanapiga maneno, waambieni ni sawa kupiga siasa, lakini usipige siasa na maisha ya watu. President Kenyatta arathiĩte mwena ũcio wa Kamuru gũkũ Nyairobi gũthũrima mwako ũrĩa ũrathiĩ na mbere wa nyũmba cia maabitha a borithi. Atongoria othe kuma kaunti ya Murang'a nĩ marĩkĩtie kũnyita mbaru tabarĩra ĩyo, ona gũtuĩka wagĩrĩru wayo nĩ wĩkĩrĩirwo nganja na njĩra nene mũng'ethanĩro ũgĩtongorio nĩ Raila Odinga. Na atongoria aitũ nĩ mararirie na marauga nĩ metĩkĩra project ĩthiĩ na mbere, ona ithuĩ aikari a gũkũ no tũra support. No kĩndũ kĩrĩa mekwendwo, mbeca ici iraheanirwo nimekwendo marore na njira nene kana ni ikoigana project iria mekwambĩrĩria cia maĩ niguo aikari a gũkũ matigo matarĩ na maĩ. Atongoria a Murang'a makoretwo magĩtĩtĩrithia atĩ no nginyagia aikari a kaunti ya Murang'a mabe maheo maĩ mbere ya maĩ macio gũkĩgamio gũkũ Nyairobi. Saigua akĩandongerwo hena demu kana tuge mbari ya kũhingira maĩ. Mbari ĩyo ĩkĩrĩtwo hau niguo ihe andũ a mwena ũyũ maĩ. Mahingĩrĩrio hau magaikũrũkio magathi gũthondekwo kũndũ kũretwo Rwegetha. Kũnĩko kwĩna matangi ma treatment. Rĩu ũngĩrora ũguo rĩu andũ ame gũkũ tuge ona wĩra bado no thondekete jobs kũrĩ youths. Ndereti ĩgiĩ mũhunguru ũcio yatumũrirwo nĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga kiumia kĩhĩtũku. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacuru.